Imwini agithi kuina kundu ahuro orago niguo no urajirie maundu macio niwe arajirie very true ndi wega amenyerere amenye gitumi na kiene kia Ngai amuhe bibeo niguo na Ngai amuteithie ndakamwikire matuhuhu atuika wa kumeneka ngoria tiriri we ni aretete aini makarega guthi acha aini oro wacio we mweneri nio thiine wa office yake kuri andu makinyirie report akiuga we ndarenda aini kuri meguthi njera atongoria itu mwimenyererei na muhoe Ngai kuri matakona 2027 ronde ausokera muno na Ngai ndahera ni rita ria kaigana na kuga uguo by the way njiguite kuri matakona 2027 atongoria itu hoya Ngai tondu murabangirwo utukona muthenya na maracoka ati ni mono agaku andu acio kuu marariri niguo ti andu marathiete kuithia kura cia 2027 what ambio ragiro ri chika mojaru kana mobaruya kana mobaruya wikita na thirari andu acio ni maranyititwo na kiuga wiko utwiria wa naihenya ngoria tiriri kai kuri moyo musamukie gutire na mukarange Gen-Z moragori aregire kuruta watho niki andu aria mekite uguo moero ikinya niguo tondu kiriro kiria gi bururi wa Kenya Ngai araiga nikimukinyiire niguo na gigicoka kana Ngai agicokia undu ucio ri ugucoka wiherithia riake we mwene okay ne menyerere we ndakagerere uria wa Kenya maragerera thina-ini ndakwira andu acio matire mwena wa Ruto okay matire mwena ucio na ni ukanjira okorwo ndegucenjia kiriro kiria gi bururi githire kuma mweri wa mugwanja ni ekurituhirwo ni maundu muno riu we mwene kirambere we mwene ti ma bururi ye bururi kana we mwene taru tha iciri ona Raila ngetaini agikuyu megugithie ihenya meguthi Kalonzo ngetaini agikuyu no meguthie niguo riu kire gwikite ri koguo na kidikiri ri urageria guthondekerera munene wake na riu ni kuremire Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera irio haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko ngwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha tha ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie farafara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire farafara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina ma neighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rafatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha wethike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni uko na building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6
na shigo kagirigana ria ite including title deed. Uko karibu sana na mharakishe stigathire. Ndugetikira gutugwa murata wakwa. Asanteni sana. Nindakugeithia mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa, subscriber wakwa, follower wakwa wi mwega. We unyendete muno. We witikirite go subscribe platform ini no. We urumagirira maundu maria njikaga guku. Ngai akurathime muno, ningenaga muno ni undu waku. Thank you so much. I really appreciate. Njugaga matiga ni inyui ni mutinginyonaga haha. No tondu Ngai ni amuheire ngoro njega na tugikorwo ni turaumirania ngoro mugetikira go subscribe. Ningenaga muno ni undu wa ucio. Itikira ikoni support tukinyie 250 300 tuthie tukurite platform ino ekure na Ngai amirathime nayo enyitagirire andu aria marabatara uteithio guku. We wabatara uteithio wina undu waku igatuikaga ya gukunyitirira. Thank you muno muthenya wa muthi twina Prophet Maina wa OTC tukorwo tukiaraniria nake uwo wikare hau na njoke njuge ni ati ni nyendaga kuga na gwikira disclaimer ngauga maundu maria mothe muiguaga makiario guku dukoragwo wi murugamo wakwa, ukoragwo wi murugamo wa mugeni wakwa. Uguo ugikaigwa undu guku kamenyaga ucio ti murugamo wa Simon, tiga maundu maria nie njaritie na kanwa gakwa. Undu ucio ngi ndimuhimize tu na ndimuririkanie broti iria ndina cio haria Kithioko ndigitie broti nyingi kamugunda kau karari kanene ndigitie broti nini riu ni guthira irathira murata wakwa na urio hau wikarite uguo wetereire ithire. Broti cia ngirigana ria 60 ci handu hega haria Kithioko o hau ndeka nini kuma barabara-ini ciringi ngirigana ria 60 cash na installment ni ngirigana ria 80 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 3. Andu aria moragia Kithioko ni kundimwiraga ni gatagati ka matu na mwingi we matu uguthie ndeka 15 ukorwo kinyete mugunda-ini uguo tungitua ku estimate kuma Thika nginya haria mugunda uri ona ni tuge ni ithaa rimwe kana ithaa rimwe na ndeka 15 ukorwo wi mugunda-ini kundu kuu wagora broti ni ukuheo title. Kwina mai, kwina farafara ya Lami Garissa road ye hau, kwina ma neighbors, kuna kila kitu na no urime kundu kuria ni kwega muno na ni ukuona mbica hau. So mwe karibu sana. Hurai namba eno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909. Karibuni sana. Prophet. Yes. Karibu sana siku ya leo. Asante sana. Niguo. Ndiko rote. Ni ndio kwega. Ni. Na ndi kwega. Na ndi na uru. Niguo. No thayo wa Ngai. No thayo wa Ngai. Na kumenyerero. Niguo. Ni ndakena muno. Niguo wanjerera muthenya wa umuthi. To ni njui niguo kwagirira muno. Akiriguo. Ngai witu akiri mwihokeku. Amen. Thank you muno. Nigwenda ukiithie eroreri. Niguo. Ndigetha riu tugicoke tuigue hau hangi uri haguthie. Thank you muno mwiroreri witu ndakugeithia na ngeithi ndo mwathani. Njuge ni ndi na uru ngoro yakwa ni njega na ina thayu na ni njui hari hothe nawe uri mwathani ni akumenyereire na agagwika maundu mega. Tui guku nigetha tuigura mwathani egutwariria kana uria angitwatha tondu ithuĩ twetagirira kuigua mugambo wa Ngai nigetha twathike na twathika Ngai nake agatuhonia atuiguira tha tondu Ngai witu ni kihoti. Joke gwire we ugibatara kunyona kanitha ikoragwo haria town haria OTC haria stage ni ya Murang'a andu etagwo Koinange ni hari petrol station ya Toto. Kanitha ucio wina hema hau niho ngitukora muthenya wa Sunday. Muthenya Wednesday ndirakoragwo kuria Nyamakima building etagwo Moroline House no riu ndugucoka kungora kuu tondu ndirathamire riu bypass bypass o haria turaka kanitha niguo ndikoragwo Friday Wednesday na Friday. Okay. Koguo wika makis uguikuruka turathi na Rwai na ndugukinya Rwai tondu no bypass niguo uge wigo stage etagwo Samata kana haria rui rwa Nairobi ruhitukiire waigo stage iyo ri waigura na thutha waku ni ukona kanitha wi haria mbere munene wa gorofa uke hau niho ngoragwo gitungatira andu na tukigua Ngai uria ekwariria andu na uria tugukihoya niguo na ni tugikenete muno ni tondu andu aria manakorwo magiuka tauni Ngai amurathime na riu ni njui ku ni kwega bypass muno ora kwina wari kwina miaramano miaramano ikuo andu moka ni marahoya muno
na kuria andu matirahotaga tondu kurakiri gukunderu tugakigoca Ngai muno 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 uguo woka hau ni ukungora na ni njui twi hakuhi turathi tukuhiriirie kuhingura kanitha na Ngai witu akiri mwihokeku ndakwirire ni ite turathi tugurite riu tukinyitie ki twi 850 wow nona gwiciria Ngai ni arathie kiti undu oguo ningenete ni andu makoretwo magitu support wa giti kimwe wa igiri wa 10 wa 20 tugakena muno na Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega niguo na thi na mbere na gututeithiriria nigetha kanitha wa Ngai tuhingure tondu kira kigiritie ni ite na ite nocio ciratugia twabatara ite 1,000 na 500 na giti kimwe kira idio 3,000 na 500 koguo Ngai arokuhutia ona ici itigarite hatigia mundu mongiuga ite icio ni ngugura niguo ere kirathimo kiu kira iria cingikagurwo ni andu 100 ri kana 50 niguo kirathimo cia andu 50 ri okwiyoera no uguo niguo kuri cikariro ni andu makihoya hau undu ucio gatuika kirathimo hariwe na Ngai ni gugwika maundu mega akuhonie akuheringire kiama kuninire macira tukenete kinya ni andu ageni matuceragira muthenya wa Sunday tuigwete ma testimony maingi muno mawira uria Ngai ekite na ira ndakenire muno ni andu aingi muno gutucerera na gikuniniro macira agituraho tuhokoretwo tukihoya nao magite visa miaka mingi maroka maraiga mena visa riu undu ucio kangenia muno angimena maratathi marahura thimu undu ucio kangenia ungirora page ni yakwa ya RF Maina OTC ni ukuona testimony icio tukagoca Ngai muno ni tondu tuhoyaga Ngai nigetheke ario ritwa riake rituike ria kwambarara koguo tugaikena muno na kigongona kiu ni kia Ngai ona gikia hema andu aingi ni mahoneire hau makarathimiro hau makagira maundu manene macira magathira andu magathie nja kigongona kiu tuhoyagira kinya andu menja tondu Ngai ni aheire murigo ucio no muonete Ngai njuge Ngai amurathime na mwike wega umuthi gwete ndikumira gwetete gutinda hurukitie gutonda iguo kwenda guikara mahoya-ini niguo no akindindika muno ona ndakuhurira ni njiguire reverend haria ndamwita ni handu auma gwete horere uguo niguo ndinde mahoya niguo na guthikiriria uria Ngai aranjariria niguo tondu rimwe ni njaragia maundu kinya ringi andu makamaka makarigo reverend auga uguo niki nie ndi uhoro wakwa ngoragwo ngiaria uhoro wa Ngai niguo na nikio giatuma njuke nda kwire ndi nondu uragia nondu uria uragia no uhoro wa Ngai niguo na ngagio ni uhoro wa andu aitu wa bururi wa Kenya niguo tondu wa mbere ni njiru matuthikagiriria muno no thina uria tukoragwo naguo ni kuremwo kuhingia kiriko kia uria Ngai arenda niguo riu ni nguiguaga ni ndaire ngicaya muno nikio ngugite gutinda hau horerete ngiuria Ngai ni ati undu ungi kana ni formula iriku Ngai ungienda huthire ngiru njariria andu ito ni makimenyerete nigetha andu maigue niguo na andu metikie Ngai ati Ngai ni aragia na Ngai ni ahingagia niguo ona kwagia andu mahuraga unabii Ngai ndagatiga kwaria nema na Ngai ndagatiga kuringa ciama na Ngai eguture Ngai very true ona korwo ahunjia uga gutiri anabii ona korwo ahunjia uga ahunjia ni amaheni niguo ona korwo ahunjia uga ati tigana kanitha kanitha ni biashara niguo uhoro wa Ngai ndungihota kuninwo ni mundu tondu uhoro wa Ngai niguo wirwagirira mwene na maandiko meho ndika ni ukundorera hau uguo makoragwo thiini wa ibuku ria thimo 3 niguo thimo 3 hau either 12 kana 14 okorwo ti hori ngugika harora twakirikia niguo thimo 3 yaragia atiriri ona ndenda wambe urore kana niho yaragia Ngai ni atwaragiria na njira nyingi amwe kamaria na iroto angicioneki uguo koguo ria mundu ona ukahaha aikarathi tutingiariria undu umwe niguo na ndukarie maundu ma kwififa wonania we wina Ngai gukira andu aria angi niguo tondu ria wonania wina Ngai gukira andu aria angi ni mwiri wa Jesu Kristo urambithia okay ona we woka tiga matuhu
Biblia no ndona ndukinyetie kuota kumihunjia nima wagiro ni gukorwo no horo Biblia no ino horo muingi muno Simon. Very true. Riu gutigite horo wa Biblia no ri ukambia kuhe no horo wa diare agiri niguo ugakora ngimaraugo ni horo wagire wa kwaria acha horo ni muingi horo ni muingi muno wa kwaria muno wahona ndona hau harauga atiriri harone thimo ithatu ketore thimo-ini tondu ino ni hotaga kuhingura na ihenya thimo ithatu gindu 15 kana 12 hau uguo thimo ithatu 12 rauga atiriri ni gukorwo Jehova aroithagia uria endete o ta uria ithe wa mundu aroithagia muriu o ucio akenagira iyo ni 12 ukenari ni mundu uria wonete ugi uria wama na mundu wirutagira utauku muthitho-ini wake amu wonjoria waguo ni mwega kuri wonjoria wa fedha gwicire ti haha okay haya no tugukiharura ati harauga atia yugaga atiriri Ngai aragia na njira nyingi okay amwe kamaria na iroto angicioneki na njira iyo okay na handu ni hangenagia muno muno okay na no ko ndigo gicirithio horo waho ni horo woka riu ona Ayubu ni aritio horo ucio kauga ate Ayubu kengorore Ayubu riri Ayubu 33 kwambiriria 14 ni toro ni wega andu mamenye Ngai ni aragia ona ria wona muhunjia aria ta muguruki Ngai no amugerio njira-ini oro iyo niguo muguruki-ini ucio wake koguo ndwagirwo we nawe ukio muhure tigana nake niguo haya hakauga atiriri Ayubu 33 kwambiriria 14 amukwaria Murungu ni aragia rimwe ni ona ria keri andu mangiaga kurumburia ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuku andu magwatwo ni toro munene hindi iria makomete uriri nirio ahinguraga andu matu na utaro uria matarwo ukabikira ruri nigetha atigithie mundu rithugunda riria ethugundite na thikiririe mundu mundu mwitio atigane naguo niguo harauga ona ugikinya hau ri ni riega ni riratwarana rikuhaniriirie niguo Ngai ni aragia ringi na ringi ona akaria ria keri woka wahunjia thimo ri niguo kana wahunjia thaburi ri kana kiambiriria ri ndunarikio horo nigetha wanje gukirira andu aya angi tondu Biblia yuga Ngai ni atwaragiria kinya ringi twitoro Ngai ni atwaragiria na migambo Ngai ni atwaragiria na cioneki na iroto nona nigetha we utige methugunda macio moru macio thugundite kana ngoro yaku niguo koguo ni wega njire mundu ni agerirwo methugunda ona makuhura mundu uri ungi ti mega ni moru na ni masaitani tau no njuke hande yagirio gukira hunjira mana ikarira haha niguo no andu aria matuthikagiriria marionaga ndi mundu kirimu muno okay tondu we urenda tugwitikie kai we brother ya Ngai no wahura andu aria angi urenda tugwitikie ona guthi kanitha no auga ni uru na waiga ni biasa no ngikinya arauga ena kanitha niguo ungi nake arauga ri ageretie kuiga kanitha ikarema ungi nake arauga ri aigire kanitha igithira nona na we mundu tondu we wagerie kuiga riu tondu we muhunjia ri na kanitha ni aremire ri ati kwiruta giconoko ni kuhura makanitha niguo nona riu maundu macio ri ti mega very true na gutire faida mangi kuongerera na ni mwiri wa Jesu Kristo ukoragwo ukiambithia niguo nona koguo ni njuge Ngai witu akoragwo mwega hindi ciothe niguo uguo njaragirio ri nake ucio ungi uria aragirio ri ndiagirwo gwitua ati nie mwega te wendo uraririo muno njaragirio aya angi matiaragirio asa tha ici Simon Kengwire kwina andu kinya maheagwo kinya ndumiriri ona kungira very true ni hario ta moy ona ndoi kuria ungi maruta niguo maragirio piu nona koguo ni twagirwo kwambararia mwiri wa Kristo niguo tutari na bara tondu riria Ngai atwaria na iroto na cioneki ri
ndatwaragiria uria tuguikara na atumia wega kana uria tugagirwo kuria wega nigetha tutikarware niguo atwaragiria maundu ma bururi atwaragiria maundu ma kigongona atwaragiria uria twagirwo guikara no uria twagirwo gutigana mitugo miuru tuikare na mitugo miega ndukanathekerere mundu biblia yugaga thiini wa Mika ati ona wona tangwite menya no ndiukira niguo ni ona ingikora mutungatiri murebi nie ndingimuthekerera niguo na ndingioka thiri ati nigetha ndimuhure nie njagirirwo guthie maruini kana amenye uria ingimwariria no ni kuri mundu ru ungiona ino ni content riu nona riu ugiakona riu hau riu haha niho riu tondu ringi mundu nionekana ena mutigo tari miega niekiroga video kiria TikTok niyo raturendi ati uke haha riu ucio niwe riu kihunjo giaku giothe kiorikie ati aiga ni aguruki uraiga uronirio ucio muguruki ewe ahiki aria ukoragwo nao by the way ewe mahendi maria ukoragwo namo ndurerora we we ndurerora urarora andu aria angi ona ongeria heana uhoro ri ona ndagororaga muciari wake nona niguo nona koguo ri mundu ucio wagiro ikare haha niguo Simon arahujia uru tuonie uguo rauga ri noguo Ngai akwaririe niguo wega ri twire tugere no Ngai araiga tugere riku ino tuona ni wega tukume thutha ona mungiki ona maina njenga ndakiuma guthutha no andu nego tikiro uria hunjagia na kamu thutha ni andu na ithuĩ akuri gutiura tuhunjagia kinya mundu akoha kiremba na ti undu muhuthu mundu witikira koha kiremba we na andu ukiharie maku aria megukuma thutha makume aria megukwa gukuma thutha ureke maumia acio ngithutha no ukire andu mataumaga andu agira ngithutha maikaraga atia uguo koguo nie ni nyendete muno kwarĩrĩria mwĩrĩ wa Kristo niguo to tutiagĩrĩirwo kwambithia ona rĩu wona kanitha ikihũrwo toguo ruto okite ha Kasarani rigathi okite Kasarani anake magiuka wambe menye ti mutungatĩri ucio mahũraga Pastor Mwai andu aria mokite meka maundu macio ni ruto itwe hindi ya milioni 20 kwi hindi ya milioni 20 na gwe kundu kungi rigathi arari ni ndarikana kundu kuu kweriri kundu kuu kweriri niguo gutia hurirwo na ciugo kinya andu makiona meguthie kuhura kurwa niguo andu aria mekire uguo magire mamenye atiri yes ni mwekana ni muono na andu aria angi mamuhurira ruhi ni uguo mweka no mwagire mumenye ni mwiri wa Kristo mwambithirie niguo nona tondu riu weheria mwiri wa Kristo tondu kigongona kiu andu aria mekuo ri mekuo maririre Ngai niguo andu aria mekuo matiganite na maundu mao maingi muno magoka kumatha Ngai ungi ni murwaru ungi ahoneire kou wacoka Ngai ucio wamuhoneirie kou ri we niwe woka guconorithia tondu ni urihitwo ni mundu niguo we ndungituika mwiri wa Kristo ati tondu ni uraruirira wa Kenya na guikia mahiga na kuonania ati tutirenda ng'ania nona na kio njugaga maundu maria mothe tureka ruto ndangituika Ngai ona rigathi nake tungimwenda ndangituika Ngai Kindiki ndangituika Ngai ithuothe atongoria na wa Kenya twagirirwo kuiga mwiri wa Kristo o haria iguru tuteithie nona na kio Biblia kinya yugaga rekagiriria Jehova mabataro maku maria we ureka atia urabatara koguo ri handu ha guthi guikia mahiga ri na ni murona ruto ti mwega ri na ria ngi nao ni mona rigathi ti mwega ri ithuĩ twagĩrĩirwo kurekereria miturire itu mabataro maitu mothe hari Ngai no riu ri turenda tuhuri uyu mabataro maitu tunengere uyu koguo tutirenda kunengere mwene mabataro macio tondu ndungihota kwĩĩkĩra Ngai atariho ona koguo Ngai witu atuiguire tha na tuonekanire na tuteithie mwiri wa Kristo tutige guikara ta yani kuri andu agikinya mangiorio Simon kana kanitha ithire mauge na wajira ningi ni kuiga igire wa kanitha kia gwika kuri andu mangiorio kanitha kana ithire mauge niguo tondu mwiri wa Kristo ni andu ingi muno mauhuraga ona angi ni ene kuo na ni mamui na makamenya uria ekaga no ni tondu kuri uria umendaga niguo ndu cio kia kuingirana andu acio magituika thu ya uhoro
wa Ngai niguo nona na kä å rakora kwä na andå aingä må no matarathi makanitha-inä niguo atä nä wahängirwo anga nä ndonire anga nderirwo cenjia kanitha ä yo å thiä kanitha ä ngä ti Ngai wa kå hä nga rä rä a waga gå thiä nyå mba ya Ngai rä nä mwä rä wa Kristo rä nä wa å iga thä nä wa gå gweithia thä na waga kå wambararia na tå rabatara tå wambararie tondå mathä na marä a mekuo rä no twambararie mwä rä wa Kristo nä getha nake Ngai atå honokie nona koguo njuge Ngai witå nä mwega na nä mwä hokeku na njuge atä ndauga å guo nä tondå rä ngä nä tå heanaga ndå mä rä ri na Ngai atwarä ria no nginya tå goka tå kaheana nä å rona maå ndå marä a makoretwo marä kuo nä å ronire kinya aini aitå nä ahå re må no nä å ndå wa gå thiä kwa Kindiki no rä a ndä rera andå atä rä rä kwä na gä conoko gä ng'etheire må thamaki kä ng'etheire Kindiki kä ng'etheire Rigathi na må Kenya o wothe kwä na gä conoko kä må ng'ethe nä harä a rä u ecaimå å rarigwo atä rä rä wä hau ya gä conoko kä ngä å ka kiumä te naku no kå gä a kaå ndå tukani gagå tå ma å conoke no tå rendi tondå ithuothe rä twä na mahä tia no twete mahä tia mothe tå kamatua nä ma må ndå å mwe kana andå erä andå arä a me mwena å rä a marakä iguä kana mena hinya rä marona mwena å yå to tarä mwega na arä a me mwena å rä a rä makona mwena å rä a to tarä mwega nona no rä u maå ndå macio rä matingä teithia bå rå ri twagä rä irwo ithuä gwetha thayå twagä rä irwo ithuä tå menye gä conoko gä kä rä tå gå kä eherera atä a tondå ndauga kwä na gä conoko rä ona handå hangä ndarä tia rä nä itanoka rä rä itarokä te rä rä ambä te gå tä ra tä ra rä no ndarä tie å horo wa gä conoko kä u na harä a ndaragä ria rä chanel-inä ä rä a ndaragä ria rä wiki ithatå igä thira rä nä ndakorirwo nä kä a mbere na ngä ra å cio honi hostete ngä mwä ra na niä ndiå nä kä ndä raiguä ra kä å ndå ngä mwä ra ndärona kwä na gä conoko na ngä mwä ra å guo gä ndå maita matatå nona ätiguo ndacoka o hau chanel-inä ä yo noguo ndacoka kuonera kä gä conoko o harä a gä tä kä rä a ndaikaragä ra na harä a ndamwä ragä ra koguo gä conoko gä atua gå ka na å ru Biblia yugaga na nä twä rä ra gå thoma å horo å cio gå kå atä hä ndä ä rä a Jehova atua kå herehithia å ru å tonga waku na å thamaki waku na å mbunge waku ndå ngä kå honokia ona å hunjia waku no korwo na mbia no kona rä twa rä igana atä a rä rä a å ru woka ndå ngä hota kå wä themba nä kä o må Kenya må cirika agä koma thibitarä ona må tungatä ri no å kome tia gå tua atä må hunjia atä we ndå ngä rwara ronire å ngä akiuga atä må hunjia atä å rwarage kansa na wä må hunjia akonanie må ndå å cio ndarä na Ngai rä u nä ndeto irä kå roka kå heana na ndå raigua Biblia nä raiga Ngai nä arehithagia å ru angä kä rehithä ria kinya må ndå wake endete nona arehithagia må ndå endete na mandä ko tå rathomaga ira makaiga atä rä rä atä andå arä a thingu nä makoragwo nä maå ndå maritå na maå ndå ma kå mahä nga no ä ndä Jehova rä nä arä manyitagä rä ra marigä rä rio-inä ma mathä na marä kå koguo rä rä a wahonoka no rä tå ngana na maå ndå maritå no rä tå ngana na mbara ona å gå social media ti andå othe matwä tä kagia nona na må ndå å cio noraga gå gwä tä kia ti atä ndarona ndå mä rä ri ä kä hinga må ndå å cio nä gå gå thå ra gå thå no hau rathå rä ra rä wakorwo nä mwä rä wa Kristo å ramba tondå å guo warumana rä watå ma må ndå å ngä nake oe å ndå å cio na njä ra ä rä a ä tarä o ona koguo njuge Ngai witå atå iguä re tha na gä conoko gä kä rä nä gä gå kora andå aingä nä ndä rakwä rire ha kå rä andå matakona kinya toaini naka gå tirä gwä kä ndå ta å cio rä ngä atä aini magetwo nä må thamaki makarumwo gå tirä kuonekana twagä irwo kwä yå ria atä rä rä å guo rä u kå rathire rä bå rå ri rä wä ha tå kinyä te ha angä korwo aini arä a manaina makarathima andå nä metwo andå må no na makendwo må no no menye rwä mbo rwä hinya rwä mbo må teti agetha kura nä rwä mbo kanitha-inä nä rwä mbo birthday nä rwä mbo
Uhiki nĩ rwĩmbo kinya kwa mũganga niguo akũgangaga akĩhũraga nyamũ ciake niguo tondũ rwĩmbo nĩ rũrĩ hinya niguo koguo Kidiki akageria gwetha hinya wa rwĩmbo niguo Rigathi akageria gwetha hinya wa rwĩmbo ona Raila ithe ndakĩrĩ andũ ao Kalonzo ithe ndakĩrĩ andũ ao niguo tondũ rwĩmbo nĩ rũrĩ hinya rĩu no harĩa harakĩgĩire tũmahĩtia ũguo nĩ tondũ andũ nĩ manogete niguo nĩ atongoria arĩa twĩ nao nona niguo na tondu andu manogete ri rĩu andu mekonoga ri no ri mendaga uria marauga wike guo niguo koguo na kanitha-inĩ no tũrĩ nginya handũ twĩkage ũrĩa tũrerwo niguo nĩgetha ũkenie andũ no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio niĩ ndingĩenda kũmaingĩrĩra mũno tondũ ndimoĩ wega niguo na niĩ nĩ ndĩraremirwo gũthiĩ nĩkĩ niĩ nĩ kũigua ndĩrarĩ thiĩ biũ no niĩ ndĩraigua ngoro nĩ ĩregire biũ ndageria kũringĩrĩria mwĩrĩ rĩ ngaigua niĩ kĩũndũ kĩranjarĩria na tiga gũthiĩ tiga gũthiĩ nĩguo ndacoka ndĩroria Ngai atĩrĩrĩ ndathi kuona mũthamaki ndige andũ mokĩte ndĩmahoere ndige mũndũ ũrahũrĩra na thimũ na we wakinya kũu ndũngĩkĩaria na mũndũ na thimũ niĩ ngiuga atĩrĩ akendinde kanitha-inĩ nĩguo nona no niĩ rĩ no njuge atĩrĩrĩ andũ acio no korwo nĩ kũrathire ũguo rĩ nĩ marekero tondũ na andũ acio mathiĩte kũu rĩ tondũ andũ acio nĩ arata akwa tũtirĩ tũgũkiuga marathiĩte nĩ mbia kana nĩkĩ kana kĩ tũtikuga no ndakwĩra Simon onawe tondũ nĩ arata aku ndakwĩra andũ acio matirĩ mwena wa Ruto matirĩ mwena ũcio na nĩ ũkanjĩra niĩ Ngai ndanjaragĩria matũhũhũ nĩ wega marathiĩte kũrĩa kĩrĩa marona ta rĩu thaa ici rĩ ona Raila angĩtainia Gĩkũyũ megũgĩthiĩ ihenya megũthiĩ Kalonzo angĩtainia Gĩkũyũ no megũthiĩ nĩguo rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ thĩna wĩ haha nĩguo andũ arĩa marameno tondũ rĩrĩ ti kuga atĩ nĩ ũru kaĩ mataraheire Dada Sarah mbia nĩ kũrarumanio aca tofauti ya icio rĩ acia Dada Sarah ona Desagu no aheirwo nĩkĩ tofauti nĩkĩ hatirĩ no Kidiki nĩ kũhĩtia hĩtirie nĩ gũthiĩ ũthamaki-inĩ ũtarĩ wake kana tuge no akorwo mũthamaki onake ono mũndũ no agĩthi kwĩingĩrĩria ũthamaki-inĩ Ngai ehereire nona naingĩrire rĩrĩa Ngai arĩkĩtie kwehera koguo na Kidiki rĩ nĩ ũrageria gũthondekerera mũnene wake na rĩu nĩ kũremire no nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo Dada Sarah ndahũrirwo rĩ ona matiagire gwĩkwo atĩa kũhũrwo nĩguo tondũ tofauti nĩkĩ ona Dada Sarah ndakĩheirwo nyingĩ gũkĩra aya nĩma ayo matiraheirwo 50 na Dada Sarah ona hetwo ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩ gũkena makeni ndarĩ mwena ũcio andũ ithe matiakenire makiugĩrĩria tofauti ya ici na ici rĩ nĩkĩ hatirĩ nĩguo hatirĩ tofauti rĩ ya aya rĩ na mũndũ ũrĩa ũraheirwo 100,000 marĩ Nyĩrĩ ũrĩa wetagwo Wangũkũ ũrĩa wateng'erete he Kidiki ũrĩa mũndũ wa thuri wateng'erire he Kidiki akĩnyitwo na githĩ ndangĩheirwo 100,000 andũ maregire kũrumana nĩkĩ matiarumanire koguo rĩ kwĩna roho kwĩna kĩ-spirit gĩ thĩinĩ wa bũrũri gĩa kũhũrithania andũ kũmenithania andũ nona ona thaa ici kwĩ mũndũ mũteithie no andũ acio na gũtirario nona no rĩrĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie na president rĩ ũrĩa twĩ nake ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ nĩkĩo kwĩna thĩna nona angĩehera mathĩna mau nĩ mathira ona thaa ici andũ matithũire Kidiki kĩrĩa arabatara no kũricaini ehere gatige na ũthamaki ũcio aricaini rĩu Kidiki agĩthama rĩ nĩho heragwo nĩ haritũ ta kwaria kwa ndigiri nona angĩehera Kidiki angĩkorwo na hinya mũno ti Kenya nona no rĩu hau
au hena thina niguo no wega na Ngai amurathime ni tondu no arakigeria maundu maingi no Ngai ri amuonie njira niguo nona koguo njuge aini aitu ri marekere indamuthaira raithiro tureti toro tutinathie ni ni njugaga undu guo Ngai ndaba kuria Ngai ni niguo katiguo Ngai riu ko ni ndirathire hau wewe unazuia ngeriu kengwire acio ke matingira ho riu ona ni ona ndiure tu ungieka na ningi tongoretie kabisa gakwa hara iguru tungira ko host tukahinga comments ona njekirito ndikagogo niguo ni wega ona ini itu na hunjia tumenya atiriri kwina giconoko gitungetheire na ni kinene na kirakora mundu o wothe nona koguo tuhoyanire niguo na twendane oko ni nyamu iyo eretwo sa nyamu iyo ri tuge uhoro wayo ri na ndiratetera karago kana kiri nyamu iyo ri erutaga wira kumwe na kumwe okay nona taruni he mundu njui wana guku Ebu twahoyaga nake na komete thibitari Kirinyaga ni amurihire 100,000 mana na agikena muno na akihurira thimu tukiaria muno no ene amakaga tondu ndonaga tenge murihira niguo na ni mami arwara ri ni ndiandiheire okay nyamu ino yani nyamu ino ni riri ni kumwe na kumwe ni kindu kiriga yani kindu tangihota gutariria niki tondu thaa ici ri kwina andu mangiaria wega wayo niguo na kwina andu mangiaria uru wayo nona mundu ndirahoera agitembia ni arihiro na we urahoya ndunarihiro haya ni ndirahoya ri ni mamire ndatindikana na murimu wake nake Ngai akingwithia moko-ini ma mundagitari uthikagiriria kinjira mamu wanyu ndi thina wanyu ukorago ha no reke nyambe please gutwikanie tu muthigari wi ha Kasarani njirire ta gwate no ni njuya tuona ni akumenya na ni fani waku na njira nene muno thank you ni twamugeithia muno anjirire ndoka mitabu-ini tarega kumugeithia ugeithike muno tondu njui no anyona wi hari uyu ngi ukorwo Kasarani hey ucio ni waruire ta ugithaiga okay ni twageithika muno ni twamugeithia na twageithia thigari ciothe niguo nona arabu njuge atiriri nona kinya ona andu angi mararumana uhoro wa nyamu iyo angi no maregistrate niguo nona kira twagirwo gwika nona uria Raila atangathire akiuga andu materaini ya Safaricom riu andu magirwo makiuga atiri ona yo nyamu ino ri uria wothe registrate ri ni tume tondu ni gukora we ndia kuriheire uyu ni amuriheire niguo haya ni registrate na no uri okuo na no reka the no raria uru nona kira ni ngiuga thirikari yagirwo gwikai Wakenya matina thina na nyamu yo ona giturihira nikyo gikeno gitu ona mbia icio ndahuthire ndingiahuthirire ni magirirwo kuruta andu mathi mataririe nyamu yo niki nigethe kurihire ri wagirirwo gwika atia niguo nona tondu tiramenya mone atia mareka na we ureka uria ari angi mareka irarihira na no ngiuga kora ni yaga kuriha niguo nona nduga kora ni nyamu ina thina ona sister yakwa ndiamuriheire ndiamuriheire niguo koguo ri ni kindu kiriga niguo kana gukorwo ringi marekagiriria karihira umwe nigetha athiarie no hari igana ri ni umwe hari andu igana ri ni umwe ndungimenya yani ni kindu kiriga koguo njuge atiriri ona thirikari ri niyo ihurithagia tondu matiri matariria wega magirwo mababanue wega mauge na yaga gukurihira ri wagirirwo guthi kuriboti ha arega no mutigiuka mutuhe uhoro wa kindu na mutwire twi thiine wakio na ni kiega na ni turona gitiratuteithia nona koguo ri na aria no mana rihiro niyo ri meyumberie mauge atiriri nigethe rihe mundu ekaga no nona tondu ungiri ndaramenya ni atia ikaga nona koguo Ngai witu atuiguire tha guti mundu ungithura bururi wake wi mwega
no gwiciria nyamu ino ona iho ri gwiciria nyundu wa giconoko kire kiigirwo muthamaki ri no Ngai aramuconorithia na njira ciothe na njira ciothe koguo kinya kiria ki aikorwo arathire mukuru kwa Njenga kuheana nyumba araimiro thutha ni giconoko kinene akirigia kumira bara giconoko ni icio mbica nona koguo ri maheni ma kuhenia andu ri ni maratuma Ngai athie amwehereire nona na maundu maria mothe areka ni emenyerere muno niemenyerere niguo na rĩu ire kuma mweri wa 6 ni gukurituha muno nake kuma mweri wa 7 ni ekung'etherwo ni mauru maingi muno muthamaki mauru maingi muno to ria ndirahoyaga ri nie Ngai yanjirire atiriri okorwo ndegucenjia kiriro kiria gi bururi githire kuma mweri wa 7 ni ekurituhirwo ni maundu muno riu we mwene kira mbere we mwene ti mabũrũri kana we mwene koguo ri ahetwo kinya mweri wa 7 ni Ngai koguo menye kuma mweri wa 7 niguo kwiyumiria maundu maritu muno mekumung'ethera ona andu aria me thutha wake ni megutukanirwo muno na marigo riu twagirwo gwika atia bururi urenda atia twagerio andu ni mararega toguo andu matirenda koguo mweri wa 7 ukiuga ni guthira niguo okorwo ndegũkorwo aninĩte mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ na kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ niguo nĩ kũrĩ na maũru maingĩ mũno Ngai ekũmũcokereria niguo na Ngai nĩ ekũmũrũithia mũno tondũ kĩrĩro kĩrĩa gĩ bũrũri wa Kenya Ngai araiga nĩ kĩmũkinyĩire niguo na gĩgĩcoka kana Ngai agĩcokia ũndũ ũcio rĩ ũgũcoka wĩherithia rĩake we mwene na emenyerere we ndakagerere uria wa Kenya maragerera thina-ini Ngai ndakagerithirie family yake ruo-ini to no amigerithirie kiugo kia Ngai giuga atiriri kiugo kia Ngai kiuga atiriri na ni ndakwira ona wina utonga Ngai angitua kurehithie uru utonga ucio waku ndugakuhonokia uru-ini ucio nema nie ndingĩenda one uru no nie nĩ ngwenda kũmwĩra ta mũnabii niguo Mr President nĩ ahinyĩrĩirie andũ mũno niguo na andũ nĩ marakaya mũno na gũtirĩ gwakorwo no thamaki mũritũ ta ũyũ twĩnaguo na niĩ no nyende tu aringo nĩ tha agĩe na tha tu cia Ngai ona angĩaga ngoro ya ũmũndũ rĩ agĩe na ngoro tu ya tha tondũ nĩ arahinyĩrĩria andũ thakame ĩrĩa itĩkĩte nĩ ĩracaya na thakame ĩyo ĩgũtũra ĩrĩraga muoyo na atarĩ muoyo niguo ko menye thakame ĩno nĩ ĩgacokerera njiaro ciake niguo na ĩna ruo mũno andũ no mone ũhoro wa Gen Z ta wathirire no ho Ngai akĩnjarĩria ruo rũrĩa rwĩho nĩ rũnene mũno rwa ciari na kĩrĩro kĩrĩa marĩrire nĩ ciana kũragwo na angĩkũragĩrwo aciari ruo rũu Ngai araiga nĩ ararũririkana we no ariganĩrwo andũ moragĩrwo Kware acoka aiga arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekererio ngoria atĩrĩrĩ koguo nĩ akoragwo akĩmenya makĩnyitwo na nĩkĩo ũrona andũ aya othe Ngai arathiĩ akamahĩngĩca na ciugo koguo rĩ MP ũrĩa ũroragirwo rĩ MCA kwĩna MC ũroragirwo MP ũrĩa mũkabira ararĩ MP kana MCA MP MP ũcio ũroragirwo rĩ kana mũjaruo kana mũbaruia wiki ĩtanathira rĩ andũ acio nĩ maranyitĩtwo na akiuga gwĩko ũtuĩria wa naihenya ngoria atĩrĩrĩ kaĩ kũrĩ muoyo mũcamũkie gũtirĩ na mũkarange Gen Z morago rĩ aregire kũruta watho nĩkĩ andũ arĩa mekĩte ũguo moero ikinya nĩguo father orago rĩ father orago rĩ kaĩ harĩ tofauti ya muoyo wa father na MP nĩguo ona father rĩu acio ũgakora father nĩ oragwo na maũndũ macio matinarũmĩrĩrwo nona nĩguo nĩ andũ aigana makuĩte gũkũ na makaga kũrũmĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ makuĩte bona mĩoyo ĩmwe ĩronanio tarĩ yo ya bata gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ mũthenya ũngĩ tũrahenirio atĩ macibũ nĩ manyitwo mĩgwate nĩ Al-Shabaab
Niguo. Na matiabuatiro nĩ andũ igana manyitetwo nĩ Al-Shabaab na tukaga kũmona nĩingĩ nĩguo mbona cibu aya maranyitirwo mĩgwate matinabuatwo marathiĩ na maracoka atĩ nĩ monwangaku andũ acio kũu mararĩri ti andũ marathiĩte kuoithia kura cia 2027 what Nino iri mwere validi nĩ makaga mũno ndaigua kĩaria maũndũ tondũ maũndũ marĩa warĩtie na rĩngĩ marĩa wanaria gũkũ na nĩ tũkĩonaga nĩ rĩu maũndũ maingĩ kana maũndũ nĩ tũrekondaga ti atĩ he ũndũ ndĩrario tarĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩu niĩ rĩmwe nĩ waragia maũndũ ta macio ngakiraki ngarigwo nĩ atĩa we ũria atĩrĩrĩ tondũ tũcokaga tũkamona nĩmo maya we ũria atĩrĩrĩ nĩ jesi aigana manyitetwo nĩ Al-Shabaab thaa ici makoragwo mĩgwate-inĩ nĩanyite mĩgwate marĩ marekererio kũrĩ gwekwo uchunguzi gũtiĩkagwo ona ũngĩ ũmũithĩ ndionete kinya akĩaria TikTok akauga nĩ manyitirwo mĩgwate mena nĩ ndonire onari ta mũthamaki oyaga ikinya rĩrĩkũ korwo nĩ mwana wake rĩ ndangĩoya jesi yothe ona no mũkĩrare gũkũ na thayũ ũtongoria nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa ũngĩtĩa mwana waku rĩ na harĩa ũngĩiga mwana waku rĩ nĩ ũiga wa Kenya haha ũmagitĩre gũtuĩka mũtungatĩri rĩ ndũnatuĩka mũtungatĩri ũbĩbage ciana ciaku wagĩrĩirwo gũbĩba kinya ciene gũkĩra ciaku nake Ngai akagitagĩra ciaku koguo rĩ kwĩna mĩoyo ya bata na ĩgĩtarĩ ya bata ũngĩcuirie ũhoro wa cibu acio nĩ kũmararĩ maracoka maroneka macoke moke matarĩ atici na tiorage na Al-Shabaab tũĩ nĩ kũraga moragaga nĩkĩ ũrenda kuga no kohe maũndũ marekĩka harĩ maũndũ marekĩka hitho-inĩ nĩ ũndũ wa kwarĩra kĩrĩa 2027 agĩkomagwo nĩ Al-Shabaab na marekererio ti gũkiuga na ũtongoria-inĩ ũyũ rĩ nĩ gũkũrĩ andũ makoragwo me ngwatanĩro hamwe na Al-Shabaab tondũ matingĩmarekererio ro ũguo matingĩmarekererio ũguo no ĩkorwo tũraigua nĩ Al-Shabaab nĩ mbia maretirie mararekererio tondũ maretirie bilioni 1 na maraheo rĩu hatirĩ kana kũratũmanwo order kũragĩa na maũndũ kũraritũha mũno o andũ aya no marĩ ngeni ciao cia Al-Shabaab rĩu thimũ tharĩkĩre Lamu na nĩkĩo wonaga mokaga mageka gĩko gũtirĩ wanyitwo no nĩ mahota kũragana makaingĩra kambĩ ya borithi citũ igakua yani mũndũ ũtarĩ na tho gatũma Al-Shabaab no nomenya thigari icio nĩcio irarinda andũ arĩa mekũrĩa Lamu na Garissa andũ macoka makua na Al-Shabaab mora na mahota atĩ kũrana ciana atĩ mahota gũkua ciana cia cukuru ngoria atĩrĩrĩ kaĩ mwana ũngĩmũkua ta cindano ũikie mũhuko ndaroneka atĩa ciana no iguo cia cukuru na ciage na andũ aya mũndũ ũyũ ena mũcinga na akue mwana ũguo na teng'ere ona ngari ĩrĩa magĩũkaga magagĩbokero rĩ kaingĩkorwo ĩna ihenya rĩrĩkũ gũkĩra ndege iria twĩ nacio na security ĩrĩa ĩkuo kaĩ ngari ĩyo ĩngĩthiĩ ha gũtarĩ road block bara ciothe magiuga gĩthaka kĩu kĩbaingĩraga rĩ gũtirĩ na ndege iria ciarutĩtwo cia kũmũrĩka kinya andũ makĩendia cang'aa na ici rĩ Al-Shabaab tia ici no cihote kũmamonita to mahote koguo kamenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ mĩoyo ĩrĩa mĩkĩrĩre na ĩrĩa ĩtarĩ angĩ na nĩkĩo Ngai arakaragĩra atongoria aitũ tondũ mathurwo nĩ mariganagĩrwo gĩtũmi na kĩene kĩa Ngai amaheite icio no gũcenjia macenjagia nĩkĩo ũkoraga Simon tũrarĩ ndũgũ no wathurwo ũgacenjia nĩguo tondũ nĩ kũrĩ roho ũthiaga ũgatonya thĩinĩ wao nĩguo nona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na ngoro ya ũmũndũ ona andũ arĩa moragĩtwo nĩ Al-Shabaab thakame ĩyo no ĩrarĩra na ĩgũcokerera arĩa magĩrĩirwo gũteithia andũ arĩkũ tondũ nĩo magĩrĩirwo gũtake responsibility kaĩ we waheirwo wĩra ũcio wake wetĩkirie gũtuĩka kĩu nĩkĩ nĩgetha ũgitagĩre bũrũri no rĩu nĩ ũkũmenya atĩ Al-Shabaab nĩ maroka na ũgakira we gĩthaa gĩakinya ũkeeheria te wathiĩ nduka andũ magoka makoragwo na nĩ ũkũmenyaga ũrenda kuga Ngai no ahonie bũrũri ũyũ
wenda kuga bururi uyu no ugie na thayo ati inyui murenda tuthure ngania niwe mwega na andu ni gukwa marakwa mutire na tha ona andu makwa mutiroya ikinya ria mahoya koguo ri bururi ni muritu na ruta hau agikorwo ni kwi maundu marabangwo ma 2027 ri hau naho haguthia atia reverend na ndiriguitio kiuga ati tutana kinya 2027 ni gukuritoha muno na ringi hihi ikuo nyingi muno ni cikuoneka cia tongoria ni ngwenda kuga ni gukuritoha na ndakwira atiriri kuria gukoragwo na mbara ri mundu utwakinya 2027 we thama okay ndikwenda unjitikie muno no ni ngwenda witikie Ngai o Ngai ndahenanagia na Ngai atumenyithagia uru uria uroka ithu tirathomire maandiko na muthenya ungi ati Ngai gutire hindi angenina itura atambite kumenyithia ndundu ya nabii na thinjiri Ngai niguo na makahuhe coro nigetha andu maigue na mamenye riu ithuiri ona twahuha coro ri andu na mamenya ri matioyaga ikinya no ni no njue ihinda riu ria kinya niguo kuria guothe gukoragwo na mbara andu aitu ni mathame okay hindi yo yekathia ya kinya ni njue ni mukuhenio ni ateti ni kwega gutire mbara gutire ki no ugakorwo gwi kuru ukira 207 okay na negere akwirire kuri andu matakona 2027 we no riu ho ni hamakia tondu mbara ikwanjia tene kwina atongoria aingi muno tekuona kwina atongoria matekumenyekana moragwo atia atiki kwina atongoria mekugerera ruo-ini magerithirio ruo-ini runene muno kwina atongoria meguthie thiini onyitio go ndirakwira niguo ino 2027 igwa ni gukinya 2027 ino tiga kugo guo reverend ni ndirona gwati munene ni reke njani ni ndio ngwaragia maundu ru uraria maundu ngamakanie kwaria ma uririkane twe Sahara maundu maria waririe maundu maria mothe marekikire kuma ri kuma kindu December ni December guko guo ni maundu twaritie ta miaka iri mithiru niguo riu nyingi no wabia kwaria maundu macio ni Ngai uracaira andu riu tugwika atia nigetha mamenye nona andu ni ndeiga atiriri ona ni matigane na ateti andu ni morire mahoya-ini okay andu matierutire Nyeri makaumira mageka mahoya na Ikuru meke mahoya gugu mekire maige gutire kuhingura wira tuthaithane tu Ngai no waigue mahoya maitu ithio tutua mahoya maitu ni ateti toiguo ni ateti ri kana wathi mwena uria urenda ni uguo nona no ni ati mifango iria ifangito ni thu ti miega niguo na gutire mwena utagaita thakame ona utongoria-ini gutire mwena mwega mwena uyu na mwena uyu gutire mwega ena thayo kuri meguthi njera atongoria itu mwimenyererei na muhoe Ngai kuri matakona 2027 no ndia ucokera muno na Ngai ndahena ni rita ria kaigana na kuga uguo by the way njiguite kuri matakona 2027 atongoria itu hoya Ngai tondu murabangirwo utuko na muthenya na ngime thiine wanyu no maramwendia okay koguo andu aya aitu ri ni marendania andu aya aitu ri ni andu fani no ngwiciria ni undu wa giconoko giki ri okorwo we ritwa riaku ni riega tina ngakurehithiria giconoko okay nona koguo ni 2027 ni ndirahoya Ngai muno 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 Ngai atuteithie na tuiguire tha na aria maiguaga maigue na mahoe nejo mundu no igue mugambo ungi waria na rigo we uru kamukora ona no uge ndugathurana ugatinda nyumba niguo no uru uri ugakorwo ku nduri wonekana rivare tutigo kindu ndugukindu riu umenye uria ugubangwo uru uri ugakorwo ku nduri ugubangwo mahoya na njugi atiriri uru uri wikuo one munene
andå erä nä o magatå bå rå ri å itä ke thakame andå erä nä arä a ndä reciria njuge nakä ndä president rä kuma nä agerie å rä a angä ka bå rå ri å gä thayå tondå no ahote na hinya no arega rä ngai ekå må he matå huhu na matå huhu make megå itithia thakame andå ona kä ndå kä å ruta må tungatä ri ahetwo matå huhu acirika nä mekå ra rä u ona kä ndå kä å ru ta må tongoria ahetwo matå huhu nä guo nona Mr. President kwä na å gwati wa kå nyarira bå rå ri å yå na we wä na hinya na å hoti wa kå nina mathä na marä a marä kuo warega gå cenjia na weherie maheni kuma mweri wa mũgwanja nĩ gũkorwo nĩ moritũ maingĩ mũno njoke thimũ ĩno ũyũ ũngĩ wa Mũnyoro nake ndĩmwĩre onake aga gũcenjia nĩguo Ngai nĩekũmũhe matũhũhũ what aragia matũhũhũ arĩa aragia maũndũ na andũ maugĩrĩrie na andũ makene he maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa Atũmwo 12 nĩguo hĩndĩ ya mũthamaki Herode oraga Jakubu rĩ oraga Jakubu rĩ Ayahudi mekire atĩa nĩ gũkena makenire nĩguo ati Jakubu nĩ Jakubu oragirwo ona Ayahudi magĩkena mũno na makiugĩrĩria nake mũthamaki rĩ akĩhaya na ngonete ta ndeka ũru Ayahudi nĩ makena haya koguo no nyitithie kinya nona akĩanjia kũnyitithia andũ a Ngai nĩguo akĩmaikithagia thĩinĩ Petro rĩ agĩikio thĩinĩ nona Ayahudi rĩ magĩkena mũno nĩguo rĩu kĩrĩa tũreka rĩ kinya kũrĩa kũũru rĩ tũgakena tũrakena na kĩu ngiuga aini aitũ rĩ nĩ marekerwo nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia na nĩ ũhĩtagia no harĩa ũtoĩkaine na hatirĩ tofauti ya Kĩndiki gwĩta aini na Rigathĩ gwĩta aini hatirĩ tofauti othe nĩ Agĩkũyũ ona nĩguo njuge Rigathĩ rĩ haha ti ndũmĩrĩri kwaria no ngũnyitithania na ndũmĩrĩri iria njaragia na ũguo ndĩrauga nĩguo nĩguo ndĩiga andũ erĩ no matũme bũrũri ũyũ witũ thakame rĩu rĩ nĩ araugire aini metwo kũina kĩrabu andũ magathama magathi kĩu kĩngĩ koguo nĩoĩ nĩ kũrĩ irabu cithiaga kũinwo no we deputy president ahingithĩtie irabu ciothe kwa icio arauga no wega kũrĩa ageretie kũnina njohi na ũririkane twĩ haha nĩ ndakwĩrire njohi ndĩgathira nĩ ndakwĩrire Rigathĩ ũkangwĩre ũrĩa ũgwĩka njohi ĩthire nĩ ndaririkana ũkiuga nĩ magongona na ngĩtarĩria mũno nĩguo nĩ ndaririkana aregire kũnjetha hĩndĩ ĩyo nĩkĩ amenye ndĩngĩthira nĩguo nĩ ndaririkana na gũtirĩ thirikari ingĩũka ĩnine njohi gũtirĩ na ngeririe mũno ũndũ ũcio na ngerĩa goka ya mũthamaki wa mũgwanja ona tondũ ũyũ nĩ ĩgakorwo na ngoro ya tha na nĩ magakorwo mendete andũ othe na manyitithanie andũ na manine mbara ya ndũrĩrĩ ũndũ nĩ araugire andũ acio maugagĩrĩrio rĩ na nĩ Agĩkũyũ nake nĩ Mũgĩkũyũ rĩ koguo arenda andũ acio maime gwa Kĩndiki kĩa hinya moke kũrĩ we mangĩũka kũrĩ we matikaugĩrĩrio mathi kwĩ mũndũ ũngĩ maugĩrĩrio we kari Ngai aca nĩ mandũ no maria mekwaria twathi gwake rĩ tũrĩega twathi gwĩ Kalonzo rĩ tũtiriega ngoria atĩrĩrĩ we nĩ aretĩte aini makarega gũthiĩ aca aini oro acio we mwene rĩ nĩoĩ thĩinĩ wa obici yake
kuri o andu makinyirie report akiuga we ndarenda aini how do you ndarenda aini ndikuga niwe wakiugire kana ndiui no mundu umwe wa ofisi yake ri niwe waugire we ndarenda aini hakuhi nake nagetikia ndigwitikia biũ na reke njuke hakwa ndirainire rwimbo niguo rwega muno ngai anjaririe niĩ ndigĩkwĩrora gwathire ngai akĩhe rwimbo rũu neanĩte message ũthiĩ ũrore harĩa YouTube Left Maina wa OTC heanĩte message ya ngai ngai akandeithia tondũ nĩ ngai ndĩrainĩra no message yo ngai akamĩgeria maũndũ-inĩ marĩa agereire niguo tondũ nĩonete rwĩmbo rũu ri ona arĩa njĩra nĩ ũrainire rwĩmbo rwega arĩa njĩra rwĩmbo rwega niguo rwĩmbo rwega biũ rwĩmbo rũrendwo nĩ andũ mũno niguo arĩa njĩra nĩ ũinĩte rwĩmbo rwega niĩ itathiĩte mwena ũcio ri nĩ anjĩtĩte njĩra nĩ ndainire rwĩmbo rwega aini mathiaga magetia mbia cia kũina niguo ndĩrenda gũkũinĩra rwĩmbo niĩ ndirabatara mbia cia mũndũ niguo nĩ ũtungata wakwa ti wa gwetha mbia no wendire kũndathima na njĩra ũrĩa ũngĩenda kũndathima nayo ũndũ nĩ nyinĩte rwĩmbo rwega biũ ri na mbunge aingĩ makanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega ri maseneta makanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega ri na nĩonete ri biũ na manĩonete nĩonete agĩte kuga mũndũ ũcio nĩainĩte wega nĩkĩ kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ ciugo icio mũndũ ũcio warutire report na njari onawe ũiguĩte nĩ wameno ri mũini ri either no kana no ona Uhuru thaa ici auge niĩ ndingĩenda aini hakuhĩ nani ndĩmathũire mũno aini mangĩka atĩa matingĩenda ũhoro wake okorwo ndũkwenda ũhoro wao ri megũthiĩ kũ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũramenda nĩguo haya ofici oro ĩyo ri ina tũmaũndũ no ofici ya wa Munyoro nĩ njega na Ngai amarathime tondũ Ngai nĩwe warĩtie ũhoro wao na nĩmekũgĩa hinya no hinya ũyũ ri nĩmekũũhũthĩra ũrĩa gũtagĩrĩire ofici oro ĩyo ri ĩkiuma mũndũ wakĩaria kaũndũ gakuonania ũrĩa mathũire akũrinũ for real rĩu njĩre atĩrĩrĩ nĩania nĩ mathũire akũrinũ na matiramenda hakuhĩ nao arenda kũmenya ri ona kuma tũgĩke mahoya ri Nyĩrĩ ri kũrĩ ũndũ ũngĩ ũraigua mahoya macio ri matia waijaki mahoya makĩaga gũtuĩka mandũmĩrĩri magĩcenjio magĩtuĩka ma siasa matiahũrirwo siasa kĩgĩa mbara yani ona ti mbara matiatuĩkire mandũmĩrĩri mahanire tarĩ ahunjia angĩ tũkũrehete moke gwĩka introduction hau na gũkĩgĩa gĩcanjama gũcenjia ona nĩkĩo Ngai arehire Maina Njenga tondũ nĩ tũimĩte muoroto-inĩ wa kĩrĩa gĩatũmĩte tũcenjie ithuĩ twathiaga kũheana ndũmĩrĩri ya mwerekera wa bũrũri ũrĩa twagĩrĩirwo kwambĩrĩria bũrũri witũ ũhone nĩgetha kumagia na hau ri tũthi twĩkĩte mahoya twarĩkia mahoya macio ri nao nĩ mamenyete ri onokorwo no maragĩthũra akũrinũ ri tũtiũĩ nĩkĩ twĩkĩte tũtiũĩ nĩ atĩa twĩkĩte na ndũgathake Simon ithuĩ akũrinũ tũrĩ aingĩ ona twagũkorwo tũrĩ aingĩ ũguo ri niĩ kĩremba gĩakwa ndingĩtĩkĩra ũkĩmene ithuĩ ndĩ mũkũrinũ na ngakua ndĩ mũkũrinũ ndingĩcenjia no gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmena ndini ĩrĩa akoragwo nayo tũkorwo ngwatanĩro nawe gũtirĩ hĩndĩ akũrinũ mangĩgwĩtia appointment ũmere ndĩngĩoneka no Nuru Okanga nĩ ũramuonera appointment nĩguo nĩ wega tũrore maũndũ na mĩena yothe biba ĩrĩa hetwo nĩ Ngai ri nĩ amĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire na ende andũ othe ona arĩa mamũmenire ona Moses Kuria angĩthiĩ kuo aige nĩ ngwenda tigiti wa kĩama gĩkĩ nĩ amũkaribishe Kimani agĩũka aige nĩ ngwenda mũkaribishe siasa nĩguo ithiaga
atigo Niguo kai kau muthi uyu ri Ruto matie na Raila me hamwe Uhuru guti hindi mari na Raila weri we guti hindi manyitanire na Ruto na mana thurana siasa ni gwithiaga matie gutuhurithania ithui Rigathi ni ahingurire andu ngoro na ende andu othe na amenye thiini wa ofisi yo yake ri kuri ona andu matari ega niguo nona na no mathia kumucuka guthie kumuriboti na gia kumurekodi nona riu ri thina wi haha nitwehere maundu mao magathi magacuka na magathi go spread ndeto okay iria mababa tondu tariu na maundu macio mamwe ni thindo menyete ona andu na nie ri amenya na office yake na through office ri reke njeherie mauma andu acio angi naku tondu ni ndakimwirite kinya emenyerere kurekondago uhoro ucio ni Ngai wanjariirie ni acukago muno na andu kumurekodi metuite arata okay no ni mundu ti kurekondo kana ki ni gwetha appointment kamura munene gaga akuriro ni magiriro methero handu na ori andu agiregi maroka makeyari ari no nyende uthikiririe akurino ai kondo ngimonera kanya ri nyomathuire ri waje gutara ati na Ikuru akurino ni magwikire matharau ri ati niwe betito mahoya makurino president ndetito no tugita president na tutiamwirite otho nie ndiare mahoya ni mauma na Ikuru ona ndiari ko ona ndiamendire na mau na matiare mahoya mau matiare mahoya no gwetha mau mari maundu ma gwetha bia hamwe niguo mari wa gwetha bia cia sako bia cia sako na tutamenyaga ni sako ireku aya kwari na bia cia kwari na kai maundu mekikaga ndikunie haya nona riu ni munene ni mahitia makurinwa na Ikuru na tia kurinwa thia na Ikuru ni andu matakirite andu mugwanja mahitia ma andu mugwanja ri ndaiguire marakuithirio akurino othe mahitia ma Martin wa Janet ri umuthi Martin wa Janet akenda guthi kwa Munyoro ri aige athuri matituraga mahitanitie ri athie ne kumuikata ngimuikata very true endo agiro kumakaribisa no mwende no angikorwo ni uraririkana mahitia ma Martin ndaya no horo kwa ngerekano no ko ni uraririkana mahitia ma Ikuru uririkane ma Martin uririkane ma kwa Nyeri ne kuga ni ututhuire na ithui ona tumwende tutikumumena na tuguikara kuri we kia hinya ona ate gutwenda no ni atiriri amenye fefeo ni Ngai umuhete acoke amenye kuri andu maturagia maru makamuthaithanirira niguo makamuthaithanirira niguo nona ithuĩ ona tũngĩaga gũkinya ho ithuĩ tũrenda bũrũri witũ ũgĩe na thayũ tondũ ona tikĩrĩ kĩndũ tũrathiĩ gũkĩheo niguo ona nĩende andũ othe atige kũmena andũ matũkanio na ndĩmwĩre Rigathi nĩ atige kũririkanaga o kũrĩa ahĩtĩirio nĩ aririkanage kawega niguo aririkane kawega nona tondũ ũthiĩte gwetha mundu mukuhiriirie mwere rendo no mundu ucio agakwira ndangĩtĩkĩra ri handũ hathi atĩa atinathi wega haya ni ukugiria thie kuria gwenda ndukugiria ni twagirwo to understand andu angi ni maramwenda tondu niwe wina FIFA na niguo Ngai augite nena hinya no FIFA yake riu ni aranjia kumihuthurira etagiri koguo na andu angi marageria gukinya kuri we no ni amahingĩire ngoro na ndamwĩrĩte thirikari-inĩ Ngai nĩagakuhe FIFA niguo na andũ arĩa othe magoka kũrĩ we ũkamamũki nĩ ndaririkana ũkĩaria ũguo kĩu nĩ waririe nĩ ndaririkana ngĩmwĩra nĩ ũgatũmĩrwo andũ aingĩ mũno rĩu oneheria arĩa makĩmweheririe gĩtĩ-inĩ akurino makĩrĩho kũmweheria gĩtĩ-inĩ tũtiarĩ ho ithuĩ tũtiarĩ ho aini matiarĩ ho na nĩ twamũhoire mũno twamũhoire mũno mũthuri ũcio mũno no kũniĩ kwĩ mũndũ ndanahoera na twanahoya mahoya make kinya twĩ kũrĩa Karen nĩ anjĩtĩte rita rĩa mbere nĩguo mũthuri ũcio nĩ twamũhoire mũno
Ndĩraririkana nginya hĩndĩ ya kĩrĩa rĩ ya maũndũ maya ma impeachment na ti gũkũgathĩrĩria rĩ muthuri ũcio no amũhoire na njĩra nene mũno ona gũtarĩ mĩtambo-inĩ itarĩ mĩtambo-inĩ ta imagine ndangĩona wega ũcio no nĩ okondoĩ niĩ na ndirenda he gĩa kũrĩ nĩ ũndũ oĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũragĩra thimũ ũkanjĩra kĩrĩa nĩ ũndũ oĩ tondũ ithuĩ twanjia mahoya tũcokire tungatĩri twĩnao tũgĩkĩra mũthenya wa kũhoyaga nona tũgĩtua ndagĩka ici nĩ tũrĩkorwo na ihoya rĩake kinya ũmũthĩ ũyũ na nĩ moĩ he ihoya twanjirie hakuhĩ wĩhingithia andũ kĩa hinya ti gwĩhingithia twanehinga ti ũguo wĩrĩ andũ mehinge kĩa hinya othe twanaturia maru kanitha-inĩ rĩa ngoragwo tũkĩmũhoera no mũndũ ũyũ rĩ ũgwĩtwa Mũnyoro rĩ kũmwe ndaroraga wega nĩonaga ũru gũkĩra wega nona ithui kando na maundu maria ekagira andu kana kumahembia kana ki ngai uri turamwe muthuri ucio ni tumuhoire muno na tutimuhoire aturihe mahoya saimo ngikuhoera nyonia wendo ona andu aria hoyagira hotaga kumahoera ni kunyonia wendo reverend prophet uri okuo ni ngenaga niwe muno na ni ngenaga niguo undu ucio tu wika niguo nona no riu ri we no hatutiga mahoya no hatumena no harikania na ithui no ithui no turakuhoera tondũ nĩ Ngai wĩgire tũkũhoere na tũkũnyitĩrĩre na ndũnatigana na ũndũ ũcio ndũnatigana no niĩ no ingĩa gũthiĩ kũrĩ we ona mĩaka 10 ĩthire harĩa Ngai akanjĩrĩra rĩu nĩ ũguo tiga kũhoya no ũkatigĩra tondũ Ngai nĩ aheire mũrigo ũrĩkũ na andũ atũkoragwo nao ona kĩgongona-inĩ nĩ kĩũĩ ũguo nona nĩguo koguo rĩ tũndamũrire nĩ akareherwo andũ rĩ kinya arĩa mamũhũrire nĩ magoka kũmwethania kũmũhe favor na no Ngai araheire rwĩmbo aiga atĩ acio makũmenire no magoka gũgwetha nĩguo no rĩu we ndũnaina atĩ wĩna agenda ya siasa kana nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ndũmĩrĩri ya Ngai clarify hau ũguo ndũmĩrĩri ya ndaheanĩte rĩ nĩguo ndamuhete rĩ no ndacoka kuga arĩa makũmenire no rwĩmbo rũraria ũhoro wa Jafitha nĩguo ũkĩringithania rĩ nĩ ta ngerekano ũrĩa Macangi mathakaga na nĩ arenda gũkuonia njikaraga ha ũguo no ta rĩrĩ nĩ ta ũrĩa ũkĩigaga mũtharaba nyũmba na ũgacora mbica ya Jesũ no mũtharaba ũcio ti Jesũ no ũrakuonereria nyũmba ĩno nĩ ya akristiano nona nĩguo niĩ ndingĩthiĩ kũina mũteta rĩu ndĩ na rwĩmbo rũngĩ na nĩ rwega mũno rũratetera mũthĩni no niĩ ndĩthomete maandĩko-inĩ thĩinĩ wa macakaya ngaruruta hau niĩ ndingĩthiĩ kũgathĩrĩria mũndũ no nĩ kũrĩ rwĩmbo ũthiaga ũgakora haiya nĩ rwatwarana na ũndũ mũna tiguo koguo rĩ niĩ ngũmwĩra niĩ ndamwĩrire Ngai nĩ ekũmũhe bĩba nene mũno ndagetĩkĩre bĩba ĩyo ma yehere tondũ bĩba ĩyo ngĩmweherera angĩkorwo na gĩconoko kĩnene mũno na Martin kinya kuga aini maigĩrĩrio rĩ mũini angĩthiĩ ahũrwo rĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ athiĩ kũina kũndũ ahũrwo rĩ maũndũ mangĩgarũrũka ona kĩamake mandakwĩra ũguo mũini angĩthiĩ kũina kũndũ ahũrwo oragwo no ũranjirie maũndũ macio nĩwe aranjirie nĩ wega amenyerere amenye gĩtũmi na kĩene kĩa Ngai amũhe bĩba ĩyo na Ngai amũteithie ndakamwĩkĩre matũhũhũ atuĩke wa kũmeneka na niĩ ndamwarĩria kana nĩ ngakinya kũrwe kana ndigakinya niĩ ndamwarĩria ta mũtongoria nyendete na ngamũtĩa na mũndũ wĩna Ngai arũmĩrĩre raini ĩrĩkũ no aima mwerekera-inĩ egũtũma kũgĩa thĩna na maya no maũndũ mamwe mangĩtũma kinya bũrũri ũgĩe kĩ ũgĩe mbara ona koguo niĩ ndĩmwĩre ta mũtongoria ngũtĩa na njuge nĩ wega nĩ etĩkĩrie twĩke mahoya ma mbere na gũtuĩka ma kerĩ ndiakĩrĩ ho hau nĩho atũmire menye mahoya nĩ mahaijakirwo makĩerekerio mwerekero ũngĩ na mo matiathire rita rĩngĩ magĩthirĩra oro hau tondũ gwakĩonekanire niĩ nĩ ndakĩrehire Maina Njenga na kwarĩ gĩtũmi kĩa Ngai amũrehe no niĩ nĩ ũngenagia Reverend tondũ na nĩ niĩ ti hĩndĩ ndakũmenya nĩ ngũmenyete mĩaka mĩingĩ na nĩ njugaga ũguo haha nĩ ngũmenyete makĩria ma mĩaka 15 years etiguo ũgĩtara kuma 2010 rĩ
na ndagukorete yo guku ri na ni maundu maingi muno manekeka ni nguririkana he hindi kwari na riri he hindi kwari na riri na kamari mahoya haha Kasarani na he andu itagutinda ngigweta mang'ang'anaga muno uria magwita muthamaki na makuri no reke ndimagwete na he maundu wari namo na waririo ni Ngai na ni ndirikanaga he hindi twagire na giikaro uguo mwena athuri angi ngithikiriria tondu he kaundu waikagio nja muno ndirikana waririkana ndirikana muno no kiuga ndukung'ang'ana undu-ini ucio ona ndameria atiriri ni wona uguo mundigagiriria mukinya niguo na kinya mwana no ni muthamaki mundu aria mukarega mukaiga ndionekanaga ni mugakorwo mwe thina-ini niguo no Ngai ni arandeithia ni ngamuteithia thina-ini ucio na niguo gwathire uguo niguo kuri umuthi uyu in real sense andu acio ri makiri na maundu macio na nona andu acio gakurubu kau kinya uguo mekaga niguo undu ucio wothe wathire ugicoka thi no kieherera undu ucio no gikua riu ni moragia niguo tugwika atia tuteithie nona niguo no ni magiririe kinyerie muthamaki ndumiriri na muthamaki ni aiguite na ni arenda kuigua niguo makigiria umuthi uyu Ngai amahurire na njira mundu yake na wehereire undu ucio kiroho safi uguo no ni undu maiguaga kinya no hoithie mbere ya muthamaki acha kinya ndera guthigathi ni akurino itu niguo nona riu kari gwatiriri mwathwikira kihingo niki umuthi uri meha niguo niona mundu ndirona riu acokia ahana ta acokia kurino muoyo akiri gavana Kimani wa Matangi niguo aremete yaga hindi ya uhuru ri na makona tari yo meha thaici uguo mekaga ri ni marahota gwika matingihota na ori tondu riria Ngai amahingurire murango ri wa kuhota gukinya kuri athamaki ri nao makihingira andu angi ngoro makihinga murango mutingikira haha mutingikira haha magitwa niyo makiona ta megutura tene na na makiona niyo megutura na athamaki muthamaki oka niyo Ngai ari ukakieheria bibe iyo ihetwo na kianini riu niyo marahota gukinya kinya kuri athamaki nona tondu Ngai witu ni athuire mundu wothe mwiti gutiri hindi ungihingiriria ndumiriri ya Ngai ati nigetha ukagunike na mbeca ati nona ndatwara ndumiriri na nie ndatwara bururi uhone we na urenda ndigakinye mugetha muthamaki ndagathikagiriria urona ta gukweheria nigo nona umuthi mena niguo Ngai witu atuiguire tha ngithi kurikia njugi atiriri he andu ari ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno mundu gwito gavana Kahiga mwarimu akuria Nyeri niguo muthuri ucio kwinyihia gwake na kwenda Ngai gwake Ngai amurathime tondu niwe watumire mahoya ma Nyeri mekike niguo tondu na korwo twihokete andu angi matingiekikire niguo na Ngai arathimage muthuri ucio very true no korwo kwi muthuri ma wendete Ngai na muthuri ma wa bata na mundu thikagiriria mienda yothe niguo na mundu tendete maundu ma giconoko niguo na muthuri ucio gwitwo Kahiga niguo niguo gavana wa Nyeri Ngai amurathime noguo amuhuthirire tukihota gwikinya kwi deputy president niguo na tukihota gwika mahoya macio mature mamwaragiriria amen matuko mara mothe utura niguo thirikari ria ikune ringi igoka ne ringi igoka matuko ma moyo wake niguo Ngai ndakanareke agaikara tari thirikari-ini niguo tondu ni atumire kinya bururi umenye ikurabatarika mahoya niguo ona koguo mahoya ma Nyeri tiga niwe ciona mahoya niguo tondu andu aria mokite tukonithio nio tugubanga nao amwe ao mari mikora ona ndironire mukoro mwathuro kiama-ini giki kia wa Munyoro he mundu mutungatiri ni mukora na nie ndingitigira ngiuga uguo mukora no ucio ndai atungatiri ucio no thire gwetha atungatiri aguthima kaheo mbia ucio ni mukora na hangagira nda yake na mundu ucio no wathukirie mahoya macio maitu mothe nie tutiowaine nao nie tutiowaine na mama fiu
na niä andå aingä niä manjå ngä heana å horo no akä hå thä ka niguo akä hå thä rwo nä roho må ru niguo agä å ka kå hå ra biacara mahoya-inä macio niguo na ndigatiga kuga å guo niguo koguo na må ndå å cio wathurirwo niä ndina thä na nacio angä mathurirwo wa må nyoro marutithanie wä ra niguo niä harä a hä tä irie nayo ti ndå mä rä ri niguo nä gå thura må tungatä ri må mukora kora niguo na må ici niguo na kä ndå kä å ru niguo rä u njä re atä rä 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 u kå nä gwathåka kä u nä kä hingo gä a kå hingä rä ria tungatä ri na kä hingo gä a gå twaraga må cene na ndingä mwä tigä ra na nä bishofu tondå nä ekire å ru gå ka gå thararia mahoya na må cene na kuoya mbia akanengerwo mbia cia gå banga mahoya agathiä kå rä a ona coke atä nä we wathura hau niä ngai å rä a å tå raga muoyo Simon ngwä raga ndahå thä rire 1.9 niguo nä ndä rarikana å kä he rå gano na ndoire mbia cia kanitha ngĩona ũndũ mahoya nĩ makinyire nĩ tũgũconoka niguo ona ngira andũ a kanitha mamwĩtĩkire na magĩtĩkĩra kũigua na makĩruta mbia ciao niguo ona tuge nĩ milioni 2 kũrĩa ndahũthĩre 1.9 niguo ngĩcoka ngĩhũthĩra ngiri 100 cia kũbook macini cia gũthiĩ kũrĩa nĩ ndĩrarikana ũkĩnjĩra maũndũ macio mothe kinya ngoni wa Thoita wa Kameme ma nĩ mũira ona mbia icio ngiri 100 ndirĩ ndamwĩtia niguo ndirĩ ndamwĩtia na tigũkĩrega regete nacio niguo na mũrĩ ambe ikarero nacio guo ndagĩa ũndũ nĩ ngũmwĩra nona ũnjĩre ruo ta rũri na we ndwe werĩtwo ũthiĩ ngarama okorwo nĩ ũkwenda Ngai akũhe bĩba na Ngai akwambararie na akũrehere kinya ndũrĩrĩ ciothe na twĩka mahoya rĩ Rigathĩ agĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩguo Mount Kenya yanjia kũnyitana nĩguo Kalonzo manjia kũmwetha nĩguo Jubilee yanjia kũmwetha nĩguo andũ manjia kuga kaba Mũnyoro tondũ Ngai augĩte athiĩ ngarama we mwene enyitĩre kĩrĩma na ũndũ wa maho na agĩtĩkĩra no rĩu rĩ atungatĩri acio ao rĩ maigĩire hau rĩ mathiaga gũbanga kĩndũ matoĩ ũrĩa kĩbangagwo niĩ ndanabanga mahoya rĩu rĩ omoni ta mbia rĩ mathire makĩgayana mbia icio tuku mahoya nĩ makinyire niĩ njĩke atĩa no maũndũ ta mau rĩ tondũ nĩ andũ ao rĩ matingĩona ta mekĩte ũru no niĩ ndutĩte mbia ciakwa rĩ ngonekana ta ndĩ mũru itarutire niĩ ngoragwo kinya na message ndagũrire raini njerũ ũguo ya kũruta wĩra ũcio gũthiĩ Mĩrũ gũtwara mbia cia twambugĩte ngari cia cukuru Embu Kĩrĩnyaga Nyahururu Laikipia gũthiũrũrũka Naikuru ũguo wothe nona ndagũrire raini nĩgetha matikanauge na harĩa twandĩkaga na nĩ ũru mũno tũrathi mahoya ma bũrũri nawe ũreciria gũthũkũma andũ arĩa angĩ na ndemerete mahoya macio kinya mũhothi tiganai naguo mwenda andũ maigue kĩrĩa tũraria tiganai na mbia cia andũ tũrute wĩra nĩ marenda mũhothi nĩ moire mathire makĩnengerwo mbia maneo mbia rĩ o makĩrĩa na niĩ njaragia ũguo ndĩna kwanja ndĩna ruo tondũ nĩ magiririe mahoya mathi na mbe ona korwo Rigathĩ nĩ augire we ndekũhota rĩ ithuĩ no tũhotire gũtwarithia mahoya na mbere tondũ ndaneka atarĩ ho KICC ndaneka Mĩrũ nĩ njĩkĩte Kiambu nĩ njĩkĩte Mũrang'a nĩ njĩkĩte gũkũ Nairobi maita merĩ KICC na mahoya ma gũthiũrũrũka kinya taũni tondũ niĩ nĩ ndĩ bata na bũrũri niĩ ndihana mũkora ũcio karaga hau aheo mbia na niĩ ndingĩtigĩra kinya kũmũbĩci ũguo kinya ndĩmwĩre tondũ ndangenirie haya tũkĩehere hau na nĩ njũĩ no ekũigua athiĩ akanjuke kũrĩa njukaga no ũcio ti ũndũ mũtungatĩri ngĩgakwĩra ũndũ wagĩrĩirwo hũrĩra thimũ kana ũnjethe kana ndũmĩre athuri ũnjĩre no ti ũthiĩ kwĩraga andũ angĩ na hau athiĩ kũmera mĩke atĩa nĩ ũru na niĩ ngũmahe gĩtĩo niĩ ũcio ngũmũhe gĩtĩo kĩrĩa tũheanĩte nake no ti atĩ tondũ atĩ nĩ wa obici wa Mũnyoro atĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩka Ngai atĩ nĩwe ũrarũgamĩrĩra ngakwa ngakũ ũcio
ona tungikirora haria ni ndanjirie kwaria maundu mari gathi na mundu uyu mari angikorwo aritie ni njaritie maundu maingi muno na makaiguo koguo ni ndi party imwe yatumire ona wari gathi onake athi mauti Kenya aiguika to ni tutiowaine tutiari ngwataniro no ni ndaugaga uria Ngai akamuhuthira koguo riria kiro kiundu gikiri no ria ndaigite ni akeherio thirikari ni thutha miaka iri athire gukora andu mahaririirio ni Ngai na ndumiriri makimuyukia no riu watua ni ndiri undu hana niguo ni gikuyu-ini reke ngwire Kenya mabũrũri na mabũrũri niguo ndina mandu ni mathikiriirie muno na ni mabuataga ndumiriri muno haya no giteri gathi thutha miaka iri ni akeherio ni akagia na FIFA ndumiriri icio ciothe ithe mato maragiciona makanyitana na Raila na githe iruto ni makanyitana na Raila na rigathi akagia na FIFA netikirike muno koguo agioka ri akora ni njariirie mugikwi wothe akamenya rira gathi uria reverend atwirite ni gwekika koguo no kuyukio ayukirio ni andu niguo no ndunginyonia ndukinyo na ndurati kunde horande na ndienda unde no ndunginyonia tungata ucio wothe ri niguo tino hatu hutito tungata nona na kirona wehera raini-ini ya Ngai ri Ngai akurehagira matungu niguo sawa mundu ucio ngigwenda ucokeria ngatho wa mwisho ndikie ni gavana Kimani wa Matangi onoko ndirtito mahoya bau ma muthenya wa ira na ndinahota guthie niguo na poleni sana ara muranjitite maundu ni mokaga niguo no ni njaigua ngienda gutukana ndaigua hena atongoria maroka ni ndingiuka Ngai nginjira ni akuregete njoke tuhoithanie nawe ni ukuguithia mangu no ni ugwende kindu kirangenirie wa mbere ni akurinu a Kiambu kugia na mubango mwega na gutiri no mahoya mothe mekitwo akurinu ni akurinu Kasarani na kuna na Ikuru naku gutiri mahoya marekikire mega ta maya marekirwo Kiambu niguo mahoya ma kuhoera bururi andu mena bata na Ngai niguo na Ngai aracoka arahinga mirango ya andu aria tarendaga makinye mahoya-ini niguo nona Ngai arahinga mirango njire andu a Kiambu uguo mutamaki atanoka na munini wake uguo niguo Ngai arendaga na no ndamerite handu Ngai ateithie mundu ucio andu acio matikano nigetha metike mahoya ma bururi tondu mahoya ma bururi ri ni uhoere Raila uhoere muthamaki uhoere Rigathi uhoere Kindiki uhoere wa Kenya othe kabira cio no andu acio moka heno utakohoera niguo koguo hari andu tarihota kuhoe ni Ngai ni araiguire ihoya riakwa na njuge gavana Kimani wa Matangi giko kiu urekire akurinu gikirite mamilioni maria mana neano ni president hamwe niguo ma president maria mana igani twaheana kina gia kurinu na ni kindu ginya ringi tutonaga tutamenya gikoragwo ku niguo igi mayo ni anire ona taitwa gaitire ciauma Kimani wa Matangi ti kwiro areriro ni mundu na Ngai arathime muthuri ucio na nie ni ndimuhoyagira niguo na ni we ndana ria ginya horo wake Ngai andungatite na njire andu a Kiambu muthuri ucio ni wa bata na matikarikie mundu ucio andu a Kiambu na ni mukuona hotani wa Ngai niguo njugi atiriri ni areire akurinu aitu mugunda waeka cigana cirari cigana ni 20 haya mundu ucio mahoya mothe marabangirwo Kiambu araigire niwe uguthie Ngarama nuna Ngarama iyo arathire gwikithia ndibati tumeme-ini guothe na ma-TV-ini na Ngarama na andu aracoka araruta gicunji gia tiri araiga ndaheana gwako kigongona gia kurinu toria kathorekie koragwo toria indie koragwo mwake ona inyu mukoragwo na handu niguo mundu ucio akihana habiri uria warutire igongona rigikenia Ngai agitura rathimagwo na ciana ciake niguo uraiga thaa ici arahoerwo ni akurinu aigana aingĩ ni kuga Ngai he undu endaga kuhuthira akurinu no hakaingira andu angi mathahite magathukia
mahoya mau tondu na inyua kuri no amwe metaga andu aria mena mbia no ni methahitie ona mahoya mau marathire wega muno niguo Kimani wa Matangi Ngai amurathime na mwike wega no coke Kiambu ringi na ringi niguo nigiko kiurekire hando noguo ona maundu maria ithu tutiroene no gwikira kuri noguo ucio nangiuka Nairobi no tumuthure gavana ucio no tumuthure tutiroene gwika maundu mau hando na mauri na maria kire andu akia buri no inendekire andu ona angimarutaga wira ofisi yake na ndoi ndungataga manyendete muno aingi muno haya na andu angi ona batakire ofisi yake barutaga mabiacara niguo moka ofisi ni manjiraga na tuhoere gavana muno na mera na ndimuhoyagira muno na ni tutie twaria no Ngai waheire murigo niguo ngamira ndimuhoyagira muno na roga makanjira no mende mundu ucio ni mwega ucoke no ni kuhurwo arahurwo riu nani ngorago ndiho gwikira block mauru mothe na bara iria irahurwo twehenie ni ti gavana wakwa no agiuka Nairobi no tumuthure na ni arutite wira wega na ti kumugathiriria ni kindu kironekana na maundu mau arekire no ni kuga atiriri muthuri ucio Ngai amuturie amen no ateithĩtie andũ a Kiambu kinya ndeiguire andũ makiuga atĩ angĩmoka kumuhũra ngana tũcui tũu aheanaga nĩ ndeiguire andũ magĩtarĩria ngũkũ iria menacio ti tũcui gatitũraga gĩ gacui nĩ kanenehaga gakarekia ũkaima tũcui tũngĩ tũcui tũgatuĩka ngũkũ nĩwona nĩ wega areka tondũ rĩu weri we handũ ũthiĩ ũteithie andũ rĩ we ũrenda guthie kumuhura ruta wira waku niguo koguo hau ni ndacokeria na hau ti ndumiriri ni ndacokeria muthuri ucio ngatho cia mwanya muno na ni nguthi na mbere na gukuhoera na to tutire twaria nie Ngai murigo uria aheire waku wa gukuhoera ri ucio noguo nie ngunyitagira naguo gavana Kimani wa Matangi na Ngai akurathime na gwike wega na thu ciaku iroharagana thu ciaku irohurwo no tumumu toria thu cia Elisha cia hurirwo no tumumu njuge Ngai akurathime na gwike maundu mega hari undu ungi ukwijuria amen we nino no kubaka ndiramaka ni reke ngwirĩrĩria ũraria maundu mamwe ri wanaria maundu gukuna makahinga na kuria kungi na andu makona uguo no kumakaga na ngwiciria undu uria tugwika reverend ri no guthi na mbere kuhoera bururi nigetha ona maundu ta macio maroneka ri Ngai amenye uria gwika namo itiguo tondu ra tukia kuhoya no guthuke muno kwanza toguo ruga 2027 na toguo gukwiraga ona uguo gwathire ri maundu macio mothe mekikire hindi ya mahoya ri o toria wanaruga makando ukerorera ri ona riu Ngai no agwika undu niguo ndehoka Ngai muno ni wa mbere ndinganganaga na maundu hapana ndinganganaga ni radira fatara ati ndinda tingetha muthamaki ati nginye kuri we nigetha nyonekane kana nginye kwi gavana nigetha nyonekane hapana asa very true yoda kwira tau Kimani ni wa Matangi tutie tuonana ona tutie twaria na thimu ona ni ndira kwira handu ari no ndari thi mahoya no ndeiga kiamo mathi mahoya niguo na ithu tutigo mahoya-ini na guku twete moko iguru niguo nona koguo ni no njire kinya Kimani wa Matangi atiriri athi na mbere ona kunyitithania kurinu nigetha kuria turakirego ri tuone gwa kurira niguo ona ndinyoro nake ri anyitithania kurinu tondu ambe umenye akurinu ni magayanirio niguo president ni agayaniria kurinu akigaya kurinu mo matuike yake na acio acagurire matuike yake ni mikora ona magayanitia kurinu makamagania na ithui akurinu ithui tutiri akugayanio ithui turi akurinu ithuo na ithui tutungatagira Ngai niguo okororoka gutugayania nigetho tuhe mbia twaguthura ni ukamaka muno niguo ni ukamaka na ruto tige gutugayania ithui no tige kuonania oria menete akurinu amwe ona uyu ruto no gwa menete akurinu amwe muno nona ndu agethondekera akurinu ake na haha ni atigane na ithui ithu tirenda mbia cia ruto ni ambethi kuria aheire akurinu ambe athia makire enda heanire hindi ya uhuru he kundu maheirwo
ona tuli twakinya ku ambe athia gake niwe akironi Kimani wa Matagi no tindo thukio muthamaki ura twi nake niwe we tathoma hau mwisho ina ni atiriri bururi ithatu thata wanu eti thata wanu mutongoria uria warumireire ni Shamigari kwani na tongoria angi aramokite mahonoketie Aisiraeli riria mahinyiririo ri Ngai ni arahuraga mutongoria wa kuhonokia Israeli no thutha wacio mehera ri na wa Israeli makiuma njira-ini cia Ngai tora tumite njira-ini ya Ngai ri makiarahuriro athoma ri Shamigari athoma ringi mutongoria uria warumireire ni Shamigari murio wa Anathi Shamigari ri murio wa Anathi nake Samigari na ngeithi cia gikarejini Shamigei ucio nake uyu riu niwe warumireire ungicoka haria thutha ri ni ugaga tukiarahuriro mutongoria wa guoko gwa kimotho niguo wetagwo Ehudu ngambere ibuku riu haria mutongoria wa guoko gwa kimotho nona riu ri wa kimotho wehera ri tukirehero ureto Shamigari nacio ngeithi cia gikarejini Shamigei koguo riu mundu uyu ri niwe wiho riu turabatara tuhoe Ngai atwarahurire mutongoria ungi agikate ucio nake ahonokirie Aisiraeli na kuraga Afilisti 600 na giboko gia kuhura ng'ombe cia kurima nugura twi nake ri andu hatuhonokie ri aratuhuraniria ithuothe acokire mwena wa Afilisti arateithia Afilisti mahure andu a Ngai niguo koguo ri Ngai witu atuiguire tha na tuonekanene na bururi tugie na thayu na twendane tutige mbara tutige kumenana koguo noguo nguga Ngai amurathime na mwike wega ndiganire kuheana namba ni 0723 006 332 0723 006 332 ikurehe Wilson Muthondu Ilungu ngenda gutu support Ngai akurathime niguo eni mundu angenda kugura ite mundu angenda gutu support kuhuthira kugura giti kimwe we ukenaga ni tungata uria njaragia we undiite ni support hote kugura ite niguo ukurathima yongota gutugurira pulpit ugene yaku ongota gutugurira ki gite kia muhunjia no ugene giaku macini no uge speaker mwe ni ngugura niguo weka wa mathabahu no ugene mugeka haria wa mathabahu-ini no ugene ukugura tugukena microphone iria njega niguo uguo no gwo ingiuga niguo na ngwiciria Reverend ukihingura kuria ri gutangithondekera muthenya umwe wa mahoya tutanamba kuhingura kana na wahingura ri na hau riu ndu ukumenya ututhondekere muthenya umwe wa mahoya ni undu wa maundu macio waria guku itiguo tuke tutinde ku muthenya mugima andu aria matumaete andu aria makahota guka uguo andu matinde ona ku ni kwega tondu no ku ni kwega tondu nona riu mahoya matubangaga ningi ni hoyaga mutungatiri kanitha wake akarega nona Ngai ni atuhe kundu gwa kuria riu twina kanitha tugukoha hatutangathe na tumekire hau live itiguo thank you muno Reverend Ngai akurathime muno asante na uguo urathie na mbere ukiaragia ni njui andu no maraigua uguo andu aria hoi na uri no wega makakiguaga maundu ta maya niguo magathie na mbere na mahoya niguo thank you so much ni ndakena Reverend Ngai akurathime muno tukwendete muno thank you na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio undu ucio ni mwega muno na ni wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well, ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo ngikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, kuedit,
content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.